Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Itanya rĩa kũhamia capital city from Nairobi gũthiĩ Nakuru. Now, mũbango ũyũ ũngĩkorwo wĩho no ũngĩũmĩra makĩria. Now, nĩma capital city nĩrathamio kuma Nairobi gũthiĩ Nakuru. Hena marũa makoretwo magĩtrend mũno gũkũ nenda-inĩ, na marũa macio mekuga atĩ Nairobi nĩrahamio ta capital city na capital city ĩtwarwo mũciĩ wa Nakuru. Na nĩ marũa mekuonekanaga nĩ ta original tondũ nĩ mauma jina na sign, ona ũrĩa mekũdraftĩtwo ilikuwa inakaa tu nĩ kitu iko kana nĩ ũndũ ũhetũkĩtio. No thutha ũyũ nĩguoka kwerwo atĩrĩrĩ atĩ marũa macio nĩ fake. Hena ũndũ ndĩrenda kũria ladies and gentlemen. Hingo twambĩrĩirie kũigua maũndũ ma ndani mambĩrĩirie gũka ũũ. True or false? Gĩwa JKA ganĩrathiĩ Ketraco, twaiguire mũhuhu ũgĩũka, mũhuhu ũcio ũgĩũka ũgĩtuĩka nĩma, na ĩgĩkorwo nĩ story ĩrarĩ nene mũno. Till the day ngirimiti icio ciothe ciĩkĩranĩirwo nĩ thirikari na Ketraco na Andani cikĩrengwo nĩ president. Mũhuhu ũyũ andũ no mambie kuona tarĩ maheni, no gakorwo rĩngĩ nĩ kaũndũ andũ maiguĩte handũ kana kamũhwa andũ maiguĩte handũ. No korwo rĩngĩ rĩrĩ no marekereirie magĩtest waters maigue ũrĩa andũ mekũreact gũkũ thĩinĩ wa nenda-inĩ. You all know what's happening. Ngoria, yes, nĩ kwĩrwo nĩ fake. Ĩkũngĩũka gũtuĩke atĩrĩrĩ kũhappen atĩ capital city nĩ yauma Nairobi gũthiĩ Nakuru, no ũngĩkorwo ũkĩũmĩra, no ũngĩkorwo ũkĩũmithio. Mostly Mũgĩkũyũ no akorwo akĩũmithio. You know why? Agĩkũyũ aingĩ nĩo mararuta biacara gũkũ Nairobi. Ũngĩthiĩ tea room, ũthiĩ Kamũkũnji, ũthiĩ Gĩkomba, ũthiĩ Marigiti, mention areas kũrĩa biacara cirutagwo nĩ Mũgĩkũyũ. Mention all business areas in Nairobi nĩ Mũgĩkũyũ. Imagine capital city ĩhamĩtio. Kaunti nyingĩ cia Central Kenya cikuhĩrĩirie Nairobi, say of Kiambu, Murang'a to kũraihu, kũrĩa kũngĩ to kũraihu, no kuhĩrĩirie Nairobi. So to do business within Nairobi and Mount Kenya region is very easy. Na ikio koraga kujina kuona mũgũnda thĩinĩ wa Mount Kenya region, it's very expensive tondũ nĩtekuhĩrĩirie Nairobi in most areas. So tũngiuga atĩ capital city nĩ ĩrahamio, Mũgĩkũyũ no akorwo akĩũmĩra mũno, no akorwo atĩ nĩ ekũũmĩra mũno ĩngĩkorwo nĩ ĩrahamio. Tũkiuga atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa tuge atĩ nĩkĩo capital city ĩrarutwo gũkũ Nairobi county ĩtwarwo Nairobi Nyeri province, ĩtwarwo Rift Valley province, Nakuru Rift Valley province. What do you think will happen? Number one, thĩinĩ wa Rift Valley mĩgũnda ĩgũkorwo expensive. Even by the way, like andũ arĩa tumĩte Agĩkũyũ arĩa tumĩte Rift Valley, it can be a win for us. Tondũ andũ arĩa tumĩte Rift Valley Agĩkũyũ aingĩ makorwo maumĩte Njoro, Moro, say of Njoro, Elbagon, Moro. Tuge capital city nĩ yekĩrwo Nakuru, mĩgũnda Njoro ndĩngĩkorwo ĩkĩgũrĩka, mĩgũnda Elbagon ĩgĩkorwo ĩthiĩte igũrũ, mĩgũnda nĩ tuge nyina kĩrĩa ngina Moro no kwambatĩra ĩngĩambatĩra because it's within. Ũkarĩu county iria cikũrĩa nĩ county nĩ mwena wa Kalenjin. Ũkarĩu kũu nĩkuo gũkũ develop. So if at all county no yoyo ya Nairobi ĩtwarwo Nakuru, nĩ kuga no gũkorwo na target ya kũ develop some of the areas iria Moi arĩmirwo nĩ kũ develop
for 24 years kukwao, because you know what, kaunti ya Toroko besha nyingi cigo Toroko oko, so ukajina Eldoret ni yakura, some areas iria cirigiceirie ni ciakura makiria, but kaundu gaka ni ngikonerera gatifati kuererwo oro uguo, onokoro maugite ni fake na gekiro ni fake, ucio ti horo ama ni mundu thiete etagwo chat what GPTQ agathie akadraft wega agacoka goka guku nenda-ini acoka akarekereria. Kaundu gaka gatiagirire kuoywo oro uguo, aca Semwalo alipo, na kama alipo Linjiani laja no gukorwo hihi kwina mubango hihi wiho maundu maya marabangwo, you never know. Uria ndamwira ni tuiguire ndeto cia andani andu at first magiciuthia, but later it came to be reality. So as we speak, no ikorwo maybe ni mubango wiho, but we don't know. But kuhamithia capital city kuma Nairobi guthie Naikuru, it will cost taxpayers millions and millions of money. Kuhamithia ofici cia thirikari kana maofici mothe kuma Nairobi guthie Naikuru, it will be so costly. It will cost a lot of money. So in fact oyu ni undu utangikikora uguo. Ningi ni undu urenda wikirwo kiria uko na public participation. Jondu ungihetukira uguo lazima kuwe na public participation. No ngina ungiaririo bunge, no ngina ungiaririo ngina senate. Utingihamio oro uguo ni undu ubati kuhetukira the two houses, parliament and senate. Maybe they wanted to come with that motion, makauga mambe mekira guku nenda-ini mone kana niguo. But if at all ingekuwa hiyo motion tungekuwa tumesikia pale kwa parliament na pia tungekuwa tumesikia pale kwa senate. Goko niko podcast manu manyu mraiko mrona atia ni mwana gene gite ukena muno mo subscribe thini wa channel ya Kikuyu Podcast. Goko niko ndimanaga daito ciothe na maundu mari mothe mendeaga thini wa bururi wa Kenya. Thank you guys, make sure you subscribe. Now can make sure wa subscribe no notification bell igetha gioka kana gika gekira content yothe wakoro wi wapere kumiona. Thank you, God bless you guys. It is what it is. Thank you, God bless you.